kunyita ugeni uringi mwiroreri wa Kameme TV ndi tabarĩra ya Nditimurano kuma gũkũ Royal Garden Resort muciĩ wa Olkalau kaunti ya Nyandarua tukiaria uhoro wĩgiĩ ũthii wa nambere wa kaunti ĩno na maũndũ makoniĩ ũtongoria. Twĩna Mary Mugwanja CEC Finance, twĩna speaker wa kaunti ĩno Wahome wa Ndegwa na twĩna nominated MCA Joseph Waithera kana Baloteri. Hauma na kĩũria gĩkũrĩtio harĩa thutha uhoro wĩgiĩ contractors andũ mararehwo Nairobi gũkũ gũtirĩ andũ mangĩruta wĩra. Bona gũkĩũria kĩu no njambe gũcokia tondũ ũhoro wa contract mũno nĩ ũrahutia nginya youth ĩrĩa niĩ ndũgamĩrĩire, na watho nĩ ũrauga wega 30% ya tenda cia thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩ-benefit youth, na niĩ no nyende kwĩra kwamba gũ-challenge youth tondũ niĩ ndauga nĩ ndũgamĩire kamĩtĩ ĩyo, na njambe njokerie thirikari ya gavana ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa twetirie CR12 cia andũ arĩa mahetwo wĩra kwanza department ya bara, niĩ nĩ tũikarire na minister wa barabara thĩ na akĩnyonia na ngĩona nĩ akinyĩti target ĩyo, no kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ tondũ maũndũ tũu nĩ tuonire onokorwo andũ nĩ maroka kũheo nyamũ icio, nĩ tũkwenda rĩu tũkona andũ acio, na nĩguo twekire recommendation tũkiuga to CR12 tũkona nĩ ya mũyuthi, no nĩ tũkwenda kũmenya nginya source cia maũndũ mau tondũ andũ nĩ maroka rĩngĩ ona makaregister hena mũndũ thutha no tuwe mwene kĩrĩa kambuni ĩyo. No ngwenda kwĩra mũno makĩria youth no wega na ithuĩ tũtige kũrĩra mũno na tũtireka ũrĩa, andũ nĩ mathiĩ maregister kambuni tondũ ndũngĩheo wĩra wa thirikari kwaria ma ũtarĩ na necessary document iria irabatiĩ. Koguo niĩ hau nĩ ngwenda gũ-clarify atĩ mũno ũhoro wa bara na supply cia kũrĩa department ya youth nĩ ikoretwo ikĩheo mũno youth, niĩ aingĩ ngiuga ũmwe erĩ atatũ. Kumudureta Evanson Moiro akauga, welcome to Nyandarua. My question goes to the county government. For all the millions they get from national government, they can't have a university and better roads. Oh, thank you, Bwana Mbugu. University the function ya national government. Na one of the agendas here, His Excellency Governor Kimemia, ni ensure standards share education ni share improve. Ni ensure transition rates ya kuma secondary to university or primary to secondary, secondary to university ni ya improve. Kuoguo Governor Kimemia ni akoretwo na committee ya gũthondeka university. Nĩ tũrĩ na mũgũnda harĩa Captain ũcetetwo aside wa gũthondeka university. Nĩguo tũhote kwanjia university ona akorwo nĩ a national government agenda, nĩ tũkoretwo tũkĩ-rehabilitate ATC nĩguo tũhote kwanjia na courses iria tũngĩhota. Na nĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno na University of Nairobi nĩguo tũpartner nao tũkorwo na University of Nyandarua. Na nĩ tũkoretwo tũkĩaria na His Excellency the President nĩguo metĩkĩre gũtũ-allocate-ra mbia cia university. Ona atongoria arĩa angĩ MPs nĩ tũkoretwo tũkĩaria nao nĩguo part of the money mahote gũtũ-support push the university na makorwo ona no makorwo na seed capital ya gũteithĩrĩria university ĩyo. Njoke njuge ũhoro wa bara. Nĩ ndauga na nĩ ngũcokera rĩngĩ, barabara cia Nyandarua nĩ igũthondekwo. Barabara cia Nyandarua nĩ irathondekwo. Ndigwĩciria kana he ward ĩtakoretwo na machine cia national government project tureta MTF. Na kuma tuoya machine icio cia MTF, ona ngwĩciria MCAs no more confirm at the improvement nĩ thiĩte na mbere gũthondeka barabara icio. Kamũira hete speaker kamweke twambe tũrie ciũria cia mũingĩ tucoke haha. Mũno Bwana wa Mbugu na ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩkinyia gũkũ gwitũ kaunti ya Nyandarua. Na niĩ njĩtagwo Mũcina wa Nyaga na kĩũria kĩrĩa ngũria kĩgainie na ũrĩmi, tondũ kĩndũ kĩa mbere Bwana wa Mbugu, ithuĩ nĩ tũrĩ na worry nĩ ũndũ wa agenda ĩmwe ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta, agenda ĩgiĩ food security.
tondu ni turorete tukona kuma riria Uhuru Muigai wa Kenyatta augire uhoro wigie agenda ya food security ithue turi ta arimi no kuhinyiririka turahinyiririka ungegeria kurora uhoro wa food security agenda wetanoka bururi wa Kenya mbembe turendagia na ciringi 3,000 muthenya wa umuthi mbembe turendia ciringi 1,400 guku gwitu Karau tuthii uhoro wigie iria nie ndi murimi wa iria na ndina gikundi ndugamireire kia andu anini turutaga makiria ma rita 3,000 o muthenya uhoro wa food security utanoka turendagia iria ritu ciringi 35 muthenya wa umuthi turendia iria ritu guku Nyandarua ciringi 27 tuthie kindu gia gatatu uhoro wigie matumbi uhoro wa agenda 4 itanoka itumbi turemwe turendagia ciringi 300 muthenya wa umuthi ungiuka haitu Karau ugukora turemwe ya matumbi 30 irauma igana rimwe ria 50 tukarigwo agenda eno ya president ya food security igakinyanira atia na twageria guchunguza tondu ni turageria kurora tukona maundu maya maratu affect ni tondu wa tirite iria yekiranirwo ya kuhingura mihaka ya East Africa community tugakorokoro ni iria wathi muthenya wa umuthi kundu gugitwo na Ikuru ugukora iria ria Uganda nirio rirendio woka guku gwitu Karau ugukora matumbi ma Uganda nimo marendio woka guku gwitu Karau ugukora ithe iria cirathe ya mbembe icio iratheo kuma bururi wa Uganda tukoria food security ri igakinyanira ki njuke hari kiuria giakwa ni tukoretwo tukiaria uhoro wa iria thiini wa kaunti itu ya Nyandarua kwa ihinda inene tugatuika ni tuku empower farmers niguo iria ritu rikorwo rikigurwo na bei njegega nie kiuria giakwa ni giki hihi turi na miaka ingi iri ya kuga no tuguthondeka kana thirikari ya Nyandarua ni setete mbeca cia gututhondekera iganda niguo twike value addition iria ritu bei na ari tukionekana ni kuongerereka. Thank you muno. Thank you. Kiuria kingi mwena uyu. Thank you. Amari twetagwo Thuita na ndina kiuria kimwe ndingiamba kuria ithuĩ ta Wanjiku thiini wa uhoro wa Nyahururu gukorwo iri yatwikite party gukorwo iri headquarter na ukoro wa Karau gukorwo niyo ndagika eno iri headquarter ni uhoro tukoretwo tutangikira muno ithuĩ ta ikari a oro Karau hari barabara twaheanirwo since 2016 ya barabara ya rami ona guti investor ono mwogetikira uka ku invest Karau as we are talking ni undu barabara iyo yuka ikaitwo tumae igacoka igatwika ati ndirakwo na ithuĩ ta Wanjiku tugarigwo atiriri where else can we go ona we ungiuka ndagika eno oro Karau andu aria marendia thoko aikaria thoko kana indo iria ithuĩ turagura irio iria turaria in fact they are so much contaminated such that we uri mugenio no ngikora indo icio you can't take it tukwenda twirwo atiri how long are we going to wait for this process tugweterera kinya ri barabara eno igathira wa keri no nyenda njokerie governor witu ngatho ni process initiation iria abangite mbere uria ngiteithia county ino itu uhoro wa national government naguo uhoro-ini wa project iyo hari uhoro ungi wa headquarters cia county ino itu county ino itu hari hindi last gym hari mbeca iria ciaheanirwo sorry to say so tugaga ithuĩ ni twageire ta hindi hai national government ikiuga ni gwaka headquarters turagia atiriri turega gutikwo kianiki ta county iria ingi for instance if you go like a place like Murang'a if you go to a place like Kirinyaga no matter who tuna tungipini our governor at what level national government tabete guka ku implement issues icio nene ta infrastructure turaria Karau itu iri kuraihu muno na mbere no tuhoe angikoro president yona ake ni atuthikagiriria abe acokie maitho guku Nyandarua tondu atwirire nake ni governor number 1 nigetha nake kimemia akorwo ari number 2 thank you gwichiria bwana Mbogo issue gwenda gucokia chire hamwe global tondu na time ni ndona hatire one issue ya university juge ithuĩ ta county assembly ni to requestirwo ni executive budget ya 2017-2018 tuhatukie mbeca niguo meke rehabilitation ahiti niguo by May of 2018 majie kuofa certificate and diploma courses na tukihatukia mbeca icio unfortunately the rehabilitation was not done nothing was done with that money I think the money came back to the treasury koguo as an assembly nikio maundu mandrenda makome in the right perspective ni tuhatukirie budget iyo na tugitikiria mathi na mbere niguo manjirie university ari ahiti tondu ahiti ni mugunda witu koguo ni tungiahuthirie mbeca citu hau thirikari no ihuthirie mbeca kabuteni
Oroga mbeca nĩ mwahĩtũkirie. Nĩ twahĩtũkirie budget nĩ akũgweta ũrĩa gwathire na mbere. Ũndũ ũcio wa kerĩ nĩ wa tenda. Tenda nĩ twarĩtie ndeto ĩyo mũno na andũ a Nyandarua nĩ marĩtie ũhoro wa tenders. Nĩ ũrutaga wĩra Nyandarua. Ta rĩu ndagĩka ĩno kwĩna kĩũria bunge ya Nyandarua na kamiti ciothe ciĩtagwo sectoral committees ciothe nĩ ciĩtĩtie CR12 kuma kũrĩ the executive. Tumenye tureka kĩndũ gĩtagwo unfailing removing the fail. Tutige kuona rĩtwa rĩa kambuni tuone we have behind the company. Na ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũkĩhe andũ a Nyandarua in the next 60 days full report warĩ na kambuni na Nyandarua na warutaga wĩra ũrĩkũ na ũtarutire wĩra ũrĩkũ. Number 3, ũhoro wa barabara. Barabara nĩ kũrĩ tondũ wa readiness ya implementation ya budget 2017-2018 nĩ kũrĩ kũndũ gũthiĩ ũkore Kaimbaga ward nĩ kũrĩ bara ithatũ itakĩrwo tondũ rĩrĩa tenda ciaheanirwo nĩ gwacokire gũkiura mũno na mbeca icio imwe cigĩcoka treasury kana igĩkometwo nĩ ũgũthiĩ Kara ũkore nĩ kũrĩ bara ĩngĩ ĩtaigĩrĩte itarutirwo wĩra. Koguo mainly is because of the deficit in implementation ukona nikio rĩngĩ wĩra ta ũcio ũmwe ũtarutirwo. Ũhoro wa Olkalau town I know ũcio nĩ koretwo ithĩna mũnene. Ndĩraragia na MP Keraho last week na aranjĩra already mũndũ ũcio wĩtagwo Don Bosco nĩ agreeĩte gũsurrender that contract kũrĩ a Asian company, a Chinese company. Na ndĩrerwo by the next 14 days na ndio kwarĩ last week koguo nĩ by next week mũcaina ũcio nĩ gũkorwo agĩũka gũ take over Karau nĩguo kũndiru na nyamũ icio. Value addition nĩ kĩũria kĩa mũcina. Twina kambuni gũkũ na nĩ njarĩtie ũhoro mũno mũndũ wĩtagwo Mbogo ĩtagwo Midrand. Andũ nĩ maroria mũno. Midrand na nĩ twaragia ũhoro mũno kaigua nĩ kũrĩ andũ marauga Midrand nĩ private company na kila kĩngĩ. Ona KICC yerĩtwo nĩ private company. Kenyatta International Conference Center. Ona Midrand ici no mauge nĩ private company makĩenda kũiya indo cia Nyandarua. Midrand ina machine ciothe. Next week tũngĩanjia kwanda value addition to milk. No, not milk, to potatoes. Pyrethrin, plastic, vegetables, everything. Na kĩganda kĩu machine icio they are operational. No tondũ wa vested interests. Mwananchi wa Nyandarua agakorwo a secondary in that whole arrangement. Urauga siasa gũkũ nicio irathũkia ũhoro ũcio. Let me say kĩganda kĩu kĩa Midrand bwana wa Mbogo nĩ kũrĩ andũ anini mũno mena cia nyingĩ mũno na ti mahĩtia gũkorwo cia nyingĩ. Ona ũngĩthiĩ Safaricom ũkwenderio cia kũringana na mbeca ciaku. Nĩ kũrĩ andũ mahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno makĩgũra cia Midrand. Kila tugaga nĩ atĩrĩrĩ ta atongoria Nyandarua twagĩrĩirwo nĩ ku approach our president tũmwĩre president andũ arĩa magũrĩte cia nyingĩ kĩganda gĩkĩ nĩ andũ 5 na mahũthĩrĩte milioni 200 tũrutire mbeca icio ũrĩa ũrutagĩra andũ a majani andũ a kahũa andũ a igwa ũtũgũrĩre ũtwehererie andũ aya Midrand icoke kũrĩ andũ a Nyandarua twanjie gũthiĩ na mbere na bũrũri ũyũ. Kamũira mere acoketie kĩũria tondũ he kĩũria kĩa budget na implementation ya projects ndika kwĩna kĩũria harĩa thutha. Aya, thank you Kameme nĩ gũtũcerera gũkũ na ndiĩ ciũria ciakwa no igĩrĩ tu. Ũria kĩmwe he igĩrĩ tu ngwendaga o igĩrĩ ngũria haraka. Sector ĩrĩa ngoragwo rĩ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Olkalau Kware the only source ya revenue kuma Samburu Laikipia nĩ ithuĩ twendagia mahiga gũkũ no rĩu sector ĩrĩa rĩ nĩ yahingarire na gũtirĩ service tũheagwo kũrĩa Kware. Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ financial bill twerekeire as a business community kuheo invoice nigetha tũrĩhe license. Twathi kũrĩa kwahĩtũkagĩrio rĩ twakorire andũ 3 tũtiakorire andũ na rĩu tũraigua twerekeire kuheo invoice yahĩtũkĩire kũ. Kĩũria kĩu ndĩrerekeria kwĩ Minister wa Finance. Asante. Ndikahe kĩngĩ hau kamũira tũrĩtie Madam Mary cokia kĩũria kĩu. Gwĩciria bwana wa Mbogo nĩ ciũria nyingĩ mũno ingĩenda gũcokia na nĩ ngũgeria gũcokia very fast. Ĩno ya tender kũmenya nĩ mararuta wĩra Nyandarua gwĩciria executive ĩkoragwo ĩkĩoperate on a very transparent process. County Assembly nĩ yatwĩtirie list ya all the tenders twawardire last financial year na tũkĩheana na njuge tũhũthagĩra watho wa public procurement. Na public procurement nĩrĩ watho yayo nĩrĩ reservations na mheshimiwa nĩ augire ũhoro wa 30%. Ĩyo 30% youth nĩ tũkoretwo tũgĩka capacity building
ona tugakorwo ni turapatna na Tawasako ati o Uthii aheo tender agathia kaheo runi na Tawasako aciangi kiria gikoretwo gigithinia contractors kana suppliers a Nyandarua ni kwaga capacity kuogo na kiria mekaga mwaheo tenders mathia kwenderia aria mena capacity and eo ni information o uria honorable speaker uga ni ekumuhe niguo mumenye no wakihetwo wira but nego confirm tuhuthagira the Public Procurement Act gweka the reservations 30% for the youth, women and people with disability, 30%, another 20% ya locals isho igiga korone open to everyone else. Na tutigeta ko influence the process. The other thing ne uhoro wa agriculture, ne twali uhoro wa value addition and food security. And Mr. Mushina, concerns cia kune very valid. Todo ona ne tukoretwo na thina muingi muno tukigwa ati murimi aragurirwo iria shiringi 25 ati turarehe powder milk kuma Uganda na tukindikyo kiratuma prices cia iria cithie thi no kiria tureka ni tukupartner na national government niguo tuhote one kwaririria prices icio na ku make sure ati hena mundu ra control prices dikwenda kwaria muno no ne joe we know the player in the dairy sector guginyie hau joke juge hau hagi ate when it comes to value addition na mheshimiwa speaker niweka wega muno ni kwaria uhoro wa Midland but between you and me mheshimiwa speaker no Midland is a private company. As a responsible county treasurer, dire hede igevye gwekira bia Midland. Ginyagia riria ownership issues will be resolved. Netukoretwo na andu makienda kiganda kiu ni kia milioni 200 gekirwo 500 niguo ma benefit. Kuratu ikondo rio koragwo ku atongoria guku ni mahuraga projects cia guku muno ni undu wa vested interest kwari ginya na project ya rugo kwenda kuga ni vested interest tondu ona ithuĩ turaria haha it could be us twina vested interest no juge gutire hende thirikari ingikira bia kiganda private na nikio juge ni turaka kiganda na ni to allocated the million 382 cia gweka potato processing plant totigio ya bia icio tutware Midland ginyagia riria that issue will be resolved na no jorie honorable speaker tweterere to issue resolve amicably before tondu no weguka kunjuria watwarire bia icio na njira iriku wana bogo no nyende kugata kiugo hau juge one thing abe tweherie notion completely. Midland is a registered public company, but it has some non-area dwanini. It's a public company, non-area dwanini maonete share nyingi muno. Na niko ndaheana example na Safaricom. Midland na nigwenda andu a Nyandarua manoti uguo is a public company na registered to a public company. Ina shareholders about 12,000 shareholders. Na private company they gikorwo na more than 50 people. 50 1 to 50 niguo korwo private. This is a public company. Mheshimiwa honorable speaker jugi atiriri ni ukoretwo na no uyu horo wa Midland muno na dikwenda to argue kana ni private kana ni public but from where we sit as a government it is a private company. Until that is resolved we will not invest money there. Dekendeki hau hagi ha bwana Thoita uhoro wa bara na uhoro wa office cia county. Contract ici twakorire iheanetwo contract ici riu ni gukanjwo irakanjwo ino ya headquarters neyo ya barabara na his excellency niwe thiete national government akauga contracts ici kanjwo niguo tuhote gukorwo na headquarters na niguo karau tutige gukorwo na contaminated products nejwe karau mena advantage ne tuhetwo bia cia Kenya Urban Support Program na nikioroni ne turekerire kabro na twina bia ingena icio iriukaga o mwaka 135 million koguo karau ne gucenjia no muhaka contractors aria twahe wira
magakorwo mena capability na makaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na tũgathiĩ as per the contract tũtingĩhotire go cancel contract icio tondũ cia heanĩtwo nĩ national government. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia 30 seconds o mũndũ, in fact 10 seconds o mũndũ. Andũ aya nĩ mareterera thirikari marutire wĩra. Na ndaigua mbeca nĩ iracoka treasury tondũ mĩbango nĩ ĩrahĩtũkio bunge kana mbeca ikahĩtũkio, no mĩbango ĩyo ndĩrakinyanĩra. Ndĩrenda mwĩre andũ aya a Nyandarua na aikari a Nyandarua atĩ no mwĩrutĩire kũmarutĩra wĩra. Ngĩambia nawe bwana speaker. Okay, ngwenda kuga ta assembly o tũrĩa tũtũrĩte mĩbango ya thirikari assembly tũhatũkagia kũringana na timeline iria iheanĩtwo nĩ sheria. Na no tũgũthiĩ na mbere andũ a Nyandarua ndiramwacua assembly ya Nyandarua no ĩgũthiĩ na mbere na kũhatũkia mbeca cia kũmũrutĩra wĩra hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire. Njoke nyongerere ũndũ ũngĩ. Ona twahatukia mbeca nĩ tũthiĩte na mbere na tũkongerera maũndũ mangĩ. Yakwa nĩ waziri wa finance twamũhatũkĩria mbeca tũkamwĩra within 90 days wanjĩrĩrie kũhũthĩra mbeca ici. Yakwa nĩ minister ũrĩa ũngĩ na maũndũ maya nĩ tũkũbuata na marega kũrutĩkĩra wĩra rĩ ithuĩ twandĩkĩtwo wĩra no andũ a Nyandarua no tũgũcoka kũrĩ o tũmere maũndũ akwa nĩ maritũha. Thank you bwana speaker. Madam Mary. Ngwĩciria na ithuĩ as executive twandĩkĩtwo nĩ andũ a Nyandarua. Tuokire tukimhoya kura na tukiuga wira ni tukuruta na tukimwira mwihoko wa Nyandarua ni mukinyu. Ndirenda kumwira tutigwagwite ati wira ni tukurutira andu a Nyandarua na no muhaka wira ucio ukinyire na ndina ma His Excellency is the game changer in Nyandarua County. Thank you. Yes. Baloteli. Thank you muno bwana Wambugu. Niĩ kaũndũ karĩa ngwenda kuga ta Nyandarua ĩno twĩna mathĩna na nĩ mwaigua andũ nĩ maũria mũno. No ũrĩa ngwenda kuga wa mbere nĩ political goodwill. Kuma he MCA nginya governor na MP na ũrĩa mothe. Tondũ aikari aya matũheire wĩra tũmarutĩre. Wa kerĩ bwana Wambugu ngĩrĩkia nĩ issue ya national government. Na no wega tuge ũguo tondũ mbia iria tũraheo gũkũ na mathĩna marĩa andũ a Nyandarua menamo citingĩhota kũrĩkia mathĩna ma ithuĩ no tũhoe national government ĩgerio na gũka gũkũ project icio nene tũraigua magĩka kũndũ kũngĩ ona gaigai kabandĩ ndemu icio ingĩrenjwo gũkũ igĩage na mathĩna ma corruption koguo nĩ tũkũria national government koro icio cia ndemu ta icio nene icio ta cia kĩganda ithuĩ tũrenda gũkũ kaba magĩage mathĩna mau project icio kuo nĩ ngũria national government ĩtũteithĩrĩrie tondũ kaunti mbiri iratũraheo kuma national government ndigwĩciria no inine mathĩna ma gũkũ gwitũ. Thank you Baloteli. Njokerie ngatho Wahomeo Ndegwa nĩ speaker wa county assembly ya Nyandarua. Mary Mugwanja CEC wa finance. Thank you muno handũ-inĩ ha governor Kimemia o ũndũ ũmwe na Baloteli MCA nominated na nĩ arũgamagĩrĩra mũno maũndũ megiĩ andũ ethĩ. Thank you muno na njokerie mũingĩ wa Nyandarua ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ o ũndũ ũmwe na kũria ciũria. Mwĩhoko witũ nĩ atĩ atongoria anyu nĩ magũthikĩrĩria mathĩna manyu na moke na magerie gũkinyanĩria mĩbango ĩrĩa menayo. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV kuma gũkũ Olkalau County ya Nyandarua. Wiki ũkĩte twĩna Ikuru tabarĩra-inĩ ya Nditimurano. Nĩ njĩtagwo Wambugu. Mũtambũrũko wa mohoro nĩ ica ikuhĩ.